uhoro wa kiga kire tukoretwo tukirekia mutumia tondu kwina andu ingi muno makoretwo makenda kumenya hena gasmel gikorwo gikiruta kwina andu angi no ni nderika nini ndikana kan ni ndonaga kagondu gagithie kunungira athi kondu kajamba gagithie kunungira kanga Ngai ine tokija gwakuruta gakena Julia tiriri kiga giki kia mutumia ri gifatie gusmera watia kiga kia mutumia nikio tugwita vagina vagina na ritwa riu ona ure wagithurire ri athurire ritwa ri unu ngora kiragweteka wega vagina ora kogita kiretu uragia mukombelo ya gikuyu gitu gitire ciugo ngenda kugweta na gikuyu tondu nigikuritu hana twahota kwirwa ni guturika iru tigagera huko kianda unlike na kuri iguru niko kwa mathugumo no kuria no wega ni mundu akijite Ahora ni gukenagia biũ gukenagia tondu riri gutika atiriri arume matura benda gucoka haria baibeire but in a different woman but in a different woman tutura twetha njira gucoka hau rugo niguo kiga kia mutumia nakio githiurukirio ni bacteria no na kia muthuri no kia mutumia kina bacteria nyingi tondu hena bacteria iria cinjira-ini ya mathugumo na hena bacteria iria cinjira-ini ya uciari. So mutumia uyu angiakorwo agika maundu maria mabatarite ri ni akoraga ni athogotha anjia ciambia kununga kana cianjia gutuma mundu ethwe ungithogothwo ni kindu foreign kana bacteria icio kana toko kiuria ndu ndire kirohoro ni ndiratheka Uthotigo dinauga okay kingicogothwo ni kindu gitabati gucogothwo ria gicogothagwo niguo bacteria icio cirakaraga cikaruta cigatuma nunge kana withwe. So kiga kia mutumia kiabatie kununga atia ni kiri munungo wakio Ngai akiumbire no ngoro itekumenya gutariria munungo ucio no muthuri nioi mundu wake uria kiga giake kinungaga kai ubatie kunungira ndiratheka hitu ndotikigira tubulire twakionaga tukire ndinjira mburi ona ngombe rithu ndasi ona ngui ndona gathie niki urakifata kwaga kundungira atia tondu no iga thuri tukanungira i yes kayugiki wenda kujira no ndakuria njira nyamu imwe twita utari wone nungagira ninungagira ciothe ona thi tukiri nyamu yes kaboka haruruka ugikena Nukuigua wega yes Ngai akiumbite munungo ucio kinunga wega ciothe mutumia athie hinde mutumia ara have sex mundume ingira akiumagari ni atindikaga njira yo ya mathugumo na iguru ikahutagia bladder kamenyithania nyitithani akatikumenyithania ni gutinda githogotha igatindikwo ikahutia bladder haha njira ino ri wa mbere hena nja haria turona au ni wakoragwo na lips au heneho hena njira iria nene nginya iromo iromo cia njira yo ciari o taici utabaka kugiria ku na kuthini wako ni gucunukite kana ni kuracuno ni kuingirwo okay bacteria ukarakara ni bacteria icio cirete muno kana mundu na dry spell asa mundu na dry spell ndagiaga PID no ige mundu wothe gutiri mundu tangigia kwina andu partner wake ndendagenjwo kwina ngirajiria ati muthuri wake aramwirire wone njaya ati ni athecagwo ni tutigaraga well diui matikeje kiria Jordan Mariere mejane nakajui yogiteba kai happy vagina ngihaka hau arikia kwenja it is an aftershave
Chu tareka nyama wahota gutuma cwirwo game mahuha metagwo boils riu maratinda makigia na kuu ngai oihinye ihuha Giaku gari sabido ni mama makangije ngai yo atiriega di umenye na riru Nenda kugeithia mwiroreri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra itu ya ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thĩte namba ũkorwo ũgĩ-subscribe no ũgĩ-share no ũgĩ-comment ngwĩraga gũtirĩ kĩndũ ũrarĩhio nĩgetha ũkorwo ũgĩ-subscribe nĩgetha ũkorwo ũgĩ-share nĩgetha ũkorwo ũgĩ-comment tũgagũcokeria ngatho cia mwanya na ningĩ tũgacokeria andũ aingĩ ngatho mũno arĩa makoretwo magĩtũma link makahũrĩra arata ao na makorwo makĩmera ũhoro wĩgiĩ gũ-subscribe na ndĩrona nginya andũ angĩ marathi mũkoya thimũ ciene ũga-subscribe nĩgetha gũtiga nĩ twathiĩ na mbere gũkorwo twĩkinyĩra andũ aingĩ ũtora kũhoteteka tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ wĩra wakwa no mũhũthũ tu gũkũrĩria ciũria iria cikwĩgiĩ na ningĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa mohũgire thĩinĩ wa maũndũ maya nake Carol your health coach akorwo agĩtũtarĩria maũndũ maigana na megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ithuĩ twaragia ndeto iria itaragio nĩ andũ arĩa angĩ tũgagũtara na gũkuonereria njĩra nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka ma gũkinya nĩ matuĩka ma kũgacĩra karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha tũkwĩre marĩa tũkũharĩrĩirie na ningĩ ũmenye ũrĩa tũkũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ otũgũnda kũmithia twĩna ndagĩtarĩ tata wa mũrĩo tata wa mandacu andũ marĩtwĩta imenyi na njũgĩga no wega by the way mũndũ arutaga mawĩra make ngũrani you are very smart mũndũ no wĩra wathi kũrũgamĩrĩra ũhiki Thank you. Ana kũrũgamĩrĩra ũhiki na mũndũ angĩkuona ndĩraigua nginya ndĩna kĩrĩa ndĩna mathagu ngwacina nginya mathagu gũkũ ngwĩciria nĩguo onawe ũkĩrĩ mwega na marangi bright na nona nĩ twa machi gakara gaka nĩko kauguo ona ũguo mwĩciragia rĩ tũtikwaria mũno karibu sana thank you ũkoretwo hana atĩa niĩ ngoretwo ndĩ mwega haha na harĩa gũthomithia nĩ nyendete gũthomithia mũno kwa ngoretwo ngĩthiĩ gũthomithia makanitha-inĩ kũndũ atumia ciama chama nĩ mendete mũno ũhoro ũyũ kwanja ũhoro wa ndathano ndamũrano nĩ ona kuo ciama-inĩ nĩ kwendwo makorwo makĩaria atĩrĩrĩ nĩ mũthuri wakwa thiaga tũtandatũ ũrĩa ũngĩ wakwa nĩ gũtindĩka ũrĩa ũngĩ wakwa nĩ gũkanyakanya matiugaga mũndũ ndaugaga wa gũkanyakanya nĩ ũhithagĩrĩra angĩkorwo mũtumia mũgĩ that is no kwa wĩ kĩrimũ no gũthiĩ gũcendi kũngũya so niĩ ngoretwo ndĩ mwega ndĩ ũru tũtiagĩũka haha nĩgetha twarie mũthenya maũndũ maya mũthenya ũyũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ karibu sana rĩu rĩ ndũkĩgeithie mafansi maku ũthũ ũrĩa ndĩkuona gaka happy vagina rĩ na ndĩrakũnĩte gaka ũngĩkora mũhuko wa mũndũrũme rĩ wambĩrĩria na kau nĩko gamba gũgũkenia biũ na hena mũthuri karagũire ngari-inĩ happy vagina well nĩkĩo gaka nĩ ka mwendwa wakwa nguire kĩmahĩtia wakiona na onake no ehake tũtigũke wĩroreri witũ ũhoro waku nĩ ndakũgeithia mũno na nĩ ndakena nĩ gũkuona mũthenya wa ũmũthĩ kama kawaida nĩ ngenete njĩtagwo Carol your health coach nĩ ũndũ wa andũ arĩa tũratũngana mũthenya wa mbere na tũkoragwo tũkĩarĩrĩria maũndũ ma ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkoragwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa nĩ atĩa tũngĩka tũhũthĩre maũndũ ma kĩmerera kana the natural resources nĩgetha tũkorwo tũgĩikara twĩkinyanĩria gũikara mũtũrĩre mwega na mũthaka na mũkindĩrĩku yes rĩu rĩ nĩ wakĩmera YouTube ĩrĩ okuo ngai we ngũcia ngũgũtua rĩrĩ marketing manager wakwa tondũ nĩ manĩti kwenda ngoragwo harĩa YouTube njĩtagwo Carol your health coach no handathiĩ hau Carol your health coach ndiaragia na rũthiomi rũrũ njaragia na rũthiomi rwa gĩthũngũ koguo mũrata ũcio waku ũtanyitaga rũthiomi rwa gĩkũyũ no ũthiĩ ũmwĩre nĩgetha oke nake ndĩra hope nĩ ũkorwo subscribe nĩgetha nake oke subscribe tũkorwo tũkũrĩte na tũthiĩte tũkũrĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra nginya mataifa twĩragwo mataifa tufikie mataifa so thank you so much nĩ gũ-subscribe na tũrakũhoya ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe ĩyo nowe support ĩrĩa ũngĩtũhe na nĩ bure ũrĩa twĩragwo nĩ Ngũgĩ wa Karanja nĩ ndĩrakena nĩ ũrĩa mũsupportĩte mũthuri ũyũ rĩu tũtigĩthiĩte gũthiĩ ũthiĩte ndĩrakuona ũguo na tũkagĩa mafansi maingĩ arĩa me America bathawe twĩte itũke kũu gũtirĩ ũndũ tũreka gũkũ
tuke tucere tuthomithie tugithomaga kuma mutu sponsor tuke andu atutule Kenya na titwathi mutitwete tuke kuguo tata wa muri oyu no agikinye ku na tuke masemina maingi kuguo true that's true na nituracokia ngatho ni feedback ile muratuhe andu a Qatar andu me Saudi Arabia ni mandikaga na nitukenaga andu a Dubai andu a UK US all the thank you very much tukamucokeria ngatho muno makiria aria makiri guku area no itu ni Kenya now thank you 254 yani mutuhete wendo tugakena wendo tugakena na tugakena na meciria mangi maingi mutwikirire kuga tagati riu ona muthenya ndenda tuko tukirihori a very interesting topic ya tuko tukiriria uhoro wigi atiriri uhoro wa kiga kire tuko tukirekia mutumia tondu kwina ndu ingi muno makoretwo makenda kumenya hena gasmer gikorwo gikiruta kwina andu angi no ni nderika nini ndikana kan ni ndonaga kagondu gagithie kurungira hathi kondu kajamba gagithie kurungira kanga Ngai ine tokija kwa kuruta gakena Julia tiriri kiga giki kia mutumia ri gifatie gusmera watia because ogero ciria nyingi turorio ri ni ciure cirakorwo cikiuga ni kiranunga ni kiugo ni tukoro tutari ni gatuko tugitana na mutumia aratwirorera ri afatie guika ni twarorire uria mundu afatie kuiga no neke tudiru na issue ino opasi yes kifatie kununga ate kio nikio kio naturally gitari na gitaingiriro ri ngoma hasa tuigagirira ngoma maundu maingi ngoma gitari kiragio ni maundu maingi well Kiria kiundi turitio muno atumia ingi ni maratwandikira athuri magatwandikira matwira wakwa ni ndingimukuhiriria ni kununga na gugakinya handu mundu akemena akagĩa na low self esteem ungiaga korwo ni turakena tuona magitwandikira ni kumenya atire me ni maraigua me safe ni uraigua we safe ati no twandikire message tondu hena safety turakuhe na turaria maundu uria ugaga twaragia maundu maria meragwo matiendaga kwario na tukaria uria mari nigetha tumaririe so kiga kia mutumia nikio tugwita vagina vagina na ritwa riu ona uria wagithurire ria thurire ritwa ria ni ngora kiragweteka wega vagina ora kogita kiretu uria mukombelo Kana kireta tikahari ya gikuyu gitu gitire ciugo ngenda kugweta na gikuyu tondu nigikũritũhana twahota kwĩrwo nĩ gũtũrĩka so vagina ni haria vagina ngwambĩrĩria na gũkwĩra maũndũ merĩ wa mbere kiga kia mutumia ni kiri na njira igĩrĩ njira ya mathugumo na njira ya mwana haria muthuri agithia haria tuingagira hau nditigakuga haria tuthia au muingagira icio ni njira igĩrĩ na njira icio igĩrĩ ri hau haumagira mathugumo ri niho hakoragwo na urethra na niho nyitithanitie agatwara nginya higo-ini na ni he igũrũ wa haria mwana aumagira so tuingagira na guku kianda unlike na kuri igũrũ nikuo kwa mathugumo no kuria no wega nigetha mundu akijite Ahora ni gukenagia biũ ni gukenagia tondu riri gutika atiriri arume matura benda gucoka haria baibeire but in a different woman but in a different woman turatwetha njira gucoka hau so yes njira riu kugwo ri ndenda ku separate ya uririkane ha muthuri o haria women yumagira noho mathugumo umagira so that's a big difference na nikio rimwe turakora twi mutumia ena mogwati kana ena munungo tutire athuri tutire turaigua athuri aria manungaga no akorirwo ena thina ungi tutire turakinya hau no he mutumia ni akoragwo na mathina maingi macungiririe uguo ni tondu wa uria kiga kiu kiumbitwo so no gukorwo ndakwirire atiriri mundu kiumbe bacteria trillion ni kwe million billion trillion ithatu
koguo bacteria icio ciarutia kanua ciaikũrũka ũguo na nyingĩ iria cikoragwo kuma kanua gũikũrũka kanua gegoika ke bacteria nyingĩ gũkĩra andũ arĩa megũkũ thĩinĩ wa thĩ kanua gaku gegoika nĩkĩo wakira ũguo wakoma toro rũcinĩ gũkĩra ũkoragwo ũnyitanĩte ũkaigua ũkĩnunga nĩ tondũ bacteria icio rĩu ũguo nĩguo kĩga kĩa mũtumia nakĩo gĩthiũrũrũkĩirio nĩ bacteria no na kĩa mũthuri no kĩa mũtumia kĩna bacteria nyingĩ tondũ hena bacteria iria ci njĩra-inĩ ya mathugumo na hena bacteria iria ci njĩra-inĩ ya ũciari. So mutumia ũyũ angĩakorwo agĩka maũndũ marĩa mabatarĩte rĩ nĩ akoraga nĩ athogotha anjia ciambia kũnunga kana cianjia gũtũma mũndũ ethwe na ndakwĩrire atĩrĩrĩ ciambia kũrehe bunjo na ndehone nĩguo gũthiaga kwĩra atĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku wĩ mũceneneko na he ũndũ ũkoragwo ũgĩkwĩra ũngĩkaigua gĩtura ũkĩnunga ũgĩthua to kĩgatu handũ hothe ũngĩkaigua mũtwe watura ũkamenya mwĩrĩ ũcio he ũndũ ũrakwĩra. So mũtumia thĩinĩ wa kĩga gĩake kĩa mũtumia ũngĩthogothwo nĩ kĩndũ foreign kana bacteria icio kana twakũkĩũria ndũ ndire kĩra ũhoro nĩ ndiratheka no kĩndũ nĩgucia nĩ kĩrĩa ndahũthĩra kĩa Airitu hiyo ũhoro ũcio ũthoti ndinauga ingĩcogothwo nĩ kĩndũ gĩtabatiĩ gũcogothwo ũrĩa gĩcogothagwo nĩguo bacteria icio cirakaraga cigatũma nunge kana wĩthwe. So kĩga kĩa mũtumia kĩabatiĩ kũnunga atĩa nĩ kĩrĩ mũnungo wakĩo Ngai akĩũmbire special na niĩ tondũ ndĩkĩrĩ mũtumia no ngorwo itekũmenya gũtarĩria mũnungo ũcio no mũthuri nĩoĩ mũndũ wake ũrĩa kĩga gĩake kĩnungaga kaĩ ũbatiĩ kũnungĩra nĩ ndiratheka Hitu tukigira tubulire twakionaga tukire ndĩronjĩra mburi ona ng'ombe ndĩronjĩra ona ngui ndonagathie nĩkĩ ũrakibatara kwaga kũnungira atia tondũ kĩga kĩu nĩ special na kĩbatiĩ he ũrĩa kĩnungaga mũnungo kũringana na kahinda gake ka mweri. He hĩndĩ ĩrĩa ovulate rĩ Ngai ombĩte ũndũ atĩ discharge ũyũ yumaga ĩranunga wega by wega ndirauga ta perfume he ũndũ ĩgucagĩrĩria mũndũ ũcio yes mũndũrũme he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wendete mũndũ nĩ ũmenyaga nginya rĩrĩa madasume igũrũ kana rĩrĩa ena ũrugarĩ wa mwĩrĩ tondũ aruta discharge iranunga kaũndũ ge gũkũgucĩrĩria ĩyo nĩyo natural ũrĩa tuombĩtwo nĩ Ngai yes ũguo nĩguo tuombĩtwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ atĩ ihinda rĩa ovulation he kamũnungo kega kaima kagucĩrĩrie mũndũrũme kathondeke ngothi nĩgetha ũkorwo wĩ attractive just before your periods ĩcenjagia mũnungo ũcio na periods of course nĩcikĩrĩ mũnungo wacio na o mũndũ nĩwe ũĩ mũnungo ũrĩa ũkoragwo ona ndũbatiĩ gũkorwo wĩ mũnungo mũru tigiko ti kindu kiuru ni munungo mwega so igathie gicenjege kuringana na mahinda. So kĩga kĩa mũtumia kĩnungaga kuringana na mahinda kuringana na mĩaka kuringana na ihinda rĩa mweri ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũrugarĩ mũno ta rĩu mũtumia ũikaraga Kĩnangobu angĩoywo twarwo Mombatha nona nĩ acenjia rĩera rĩu kũnunga ũndũ different nĩ tondũ wa humidity nĩ tondũ wa ũrugarĩ ũcio bacteria icio nĩ ciacogothwo he ũndũ cirauga ai gũkũ ti kũrĩa tũmenyerete cikauga gũkũ ti kũrĩa tũmenyerete. Now rĩu macio nĩ maũndũ marĩa general he maũndũ mangĩ namo macũngagĩrĩria kũu thĩinĩ marĩa rĩrĩa waigua mũtumia akiuga niĩ ndĩrenunga rĩ kana niĩ ndĩrethũa rĩ he maũndũ marĩa macũngagĩrĩria marĩa ndindaga ngiuga. Ndĩrenda gũgũtarĩria njĩra ya mathugumo twanjĩrĩrie na njĩra ya mathugumo. Njĩra ya mathugumo rĩ igũrũ wa njĩra ya ũciari. So nĩ kuga atĩrĩrĩ hingo ciothe mũtumia athiĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ara have sex mũndũrũme aingĩra akiumaga rĩ nĩ atindĩkaga njĩra ĩyo ya mathugumo na igũrũ ĩkahutagia bladder kamenyithania nyitithania akĩtikũmenyithania nĩ gũtinda agĩthogotha ĩgatindĩkwo ĩkahutia bladder. Rĩu mũtumia ũcio bladder yake ĩngĩkorwo ũmenye ũririkane urethra nĩ harĩa mathugumo mageraga mũtumia kana urethra kanini compared to mũndũrũme. So angĩkorwo bladder yake ĩna mathugumo mahana maguta maya mathugumo mena acid mathugumo matarĩ diluted every time after sex nĩ experience aga either mũnungo kana mwĩthũa akoragia atĩrĩrĩ karĩ kĩ gĩtũmaga
ni ndathi ndona na kimwiri na muthuri niguo nungaga. So for the longest time ndari amenya atiriri ati no ahote gusolve na ko make sure ati balance ya mathugumo maya blood-ini ikorwo i clear, makorwo matari very diluted, nigetha hindiria ma have sex urethra yake yathogothwo hanini ndegucoka kugia na reaction iyo. Kindu kingi riu kiria ingigeria ku explain in layman's language. No wagimeki atia nyanywe mai anywe mai nigetha mathugumo make matige kuhana uguo kamenyera kunywa mai ni kuga atiriri uria aranywa mai ni ndugitinde ugithuguma kuguo ni ra clear blood iyo ndiri congested. Number 2 anywe mai mbere ya sex na athugume thutha wa sex na anywe mai thutha wa sex. Wanyita sokera hau just before sex drink some water na athugume not necessarily after sex thie uthugume and then unywe mai. Drink water. Mutumia nafati guthuguma thutha wa sex. Yes, nigetha na hote ku tondu ririkane urethra yake hari eri iriganitio ni athogothwo. Number 2 ona guthii guthuguma after sex ni guhota kuruta semen iria yumaga hau immediately after. Riu wake gwikara nayo ni gukugia na ni gucenjia environment, but you should pee after sex and you should drink some water. Koguo mai ni koguo haria gitanda-ini ri haria next gasturu karia kaigagwo haria kindu gia bata muno kibatie kuigwo kia mbere ni mai. Tukiga gatauru ni turigweta gatauru ni gaki kahehu tumai tumaguta ni tukuga ni maki. So turathondeka njira yake. So ndiageri ku explain na mutumia ucio turagia atiriri kari ki o ndathi nda have sex ni ngiaga mwithwa kana mathugumo ngagigwa ongera nyandikire atiriri oh goodness ni tumwendete muno njiri atiriri ni ndenda undarie tondu thiaga gathuguma gacoka thutha sekondi igiri ngaigua gacama keho gatinde kama kauma tutata ngaigua wega. Uguo ni ndiranyita uria aroiga we ndunginyita tondu nduri na kiga ni ndiramenya mundu aigua ta to heketwo ni mathugumo ugathi ugakeri gukihiraga kama tutata tunini no twina kamwithwa uria waigua na ndutu uria waiguaga ukirio ni ndutu kituta kiu uguo. So iyo ni sign ya mbere ya gukwira atiriri bacteria icio cina hau urethra-ini ni ciarakara kana ni ciaciarana kana ni ciagite guciarana nikio ciraguthwa tuhetu mai twagithogothwo. Haya kindu kingi gikosaga ni frequent sex. Ungikorwo nikio andu ingi ni magia honeymoon mathi honeymoon macokaga mena UTI kana mena infection. Tondu magithire matindika mbere mabatia maikuru kia macokia which is normal ni tondu marathiete gwika atia. So ruta cio marathi honeymoon ri mai is very important. Number 2 andu ingi mathia honeymoon kundu kwi urugari ni kukiambatagiria urugari but still it comes at a cost. So wona ukaririkanaga pee after sex, kunywa maji before sex and after sex. That will help you out. Iyo ru ni njira ya mathugumo. Ndagari ku explain atiri niki gitumaga andu aingi maigue gwithwa kana maigue ta maranunga after sex. Haya angi makwiraga atiriri ni makwina andu mena allergy sperms. Yes, it's true, but not always. Wenda urore mutumia ucio aikare akithikagiriria arore ni nyua mai yani ethime one nigetha umenye kana ni sperms ni allergy sperms winayo kana ni mai utaranywa wega kana muthuri waku ni vigorous muno ni ara nyandu uria gupapo ni ara pump agathogotha blood yo muno. It comes at a price kuringa muno tondu blood yo ni gucogo kai tubati kuringa atia ndakwirire ni kwenjera kahora guthii kuri urathi thabari ihenya ria thuri ya muthuri ni kwengea. Aya tu angikorwo ni amenya ti ihenya amurie ti marathon gutiri tika getagwo ria arire tirire etagwo ndu ya gutengera uguo tirire reke tuthi marathon handu ha guthiri reke tuthi kahora tutengere mathaa maingi wanyita uria ndoiga. So iyo ni kindu kingi. Aya kindu kingi kicungagiriria gukorwo njira ya mathugumo ikiigwo guo ni angikorwo bacteria ciaku cia kuma kanua nginya kioro kinene haria kiumagira itagwo gastrointestinal tract. Yani haria kuma kanua gaku kena bacteria guikuru koguo nda maraguthi uguo nginya haria kioro kiriumira. Bacteria ikaraga kioro njira-ini ya kioro kinene ni ukaga he njira ya mathugumo he mutumia. That's a danger.
tondu ria yubitwo mathugumo njira ya uciari njira ya kioro kinene ungithii wihure uru cika hau ciri ithatu ungithii wike bottom eta wanjirite tawirite bate ungithii wihure angikorwo thia kioro ukehuro uria batagia bacteria wagiro ni kwihuro kuma iguru guthii thi so kioro ki bacteria most of the time bacteria taru iriganite na H pylori infections icio cienda muno ni koragwo ni racungiriria gukorwo ikirehe urinary tract infections so andu aingi mathia ugathi wakora wina infections icio ugathi ukaheo antibiotics ugathi ukaheo dawa kana whatever cia kugeria ku balance bacteria icio no nacio ri cigoka cia kurehera thina ungi gugutariria in the next few minutes so muno urinary tract infection dinungaga muno unless no korirwo ni kurite muno ndiwe kaina ta kununga muno kiria kinungaga riu ni njira riu ntwarikia njira ya mathugumo na kiria ne ndarikia riu ni njira eno ingi ya uciari kwi njira ya uciari haha nja ni he uria yonekana period cire ciumaga njira ya uciari kana ya mathugumo njira ya uciari tondu ku ni ku uterus ku ni periods ni periods ni riri o mweri ri nda yaku iciragia hena kana kangiuka ikakiara itambaya na igathondeka walls kana gakaga guka ikambia kurira riu riraga kiumaga thakame ikauga gutiri kana goka that is the explanation so riu ri haha njira eno ri wa mbere hena nja haria turona au ni wakoragwo na lips au heneho hena njira iria nene nginya romo iromo cia njira ya uciari o taici utabaka kuhinde ku ukutiga gutuma theke na ndi mundu serious so hena nja the outer part ni giaga kindu gitagwo yeast infection njira no yo ciari ri na kuu thiini na njira mundu maitho maku ma protectagwo ni maithori matuma protectagwo ni muhura tiguo maniuru ni kibira nake Ngai to niwe njira ya uciari na ku kanua mata tondu nake Ngai niwe njira ya uciari na ku thiini ekirire discharge ni ri yeast ri ndiwe ngumita atia no ni ta muthemba o tuguturuga bacteria icio cia mwena ucio ngi ona tungimita no tunyamu tutu ni kuri virus ni kuri bacteria no ketumite bacteria for now yeast ni wele itaithagia kumenyerera na ku thiini hindira na ku thiini kwambia guthuka ri anjagia kununga itumaga uambi kununga kana uigue gwithwa igatuma guku miromo-ini yothe ya njira ya uciari uiguo gwithwa ukaigua kununga ugwithuira ku no ko mwingini kai kwanja magreke ngwire ni ndanagia yeast infection wethwaga ukarago ugeragia ona mutumia eko uguo marageria gwiko uguo karugama kindu ni gwithwa na ni mwithwa uria wi sama piu na wambia guthwa uiguaga guthwa ukaigua gutindo githwa uguthwa naguo oni uguo ni gukuringana riu na hari urima ni kiundu ki kai oi koge tucokie ngatho nduri mutumia mundu akigua urugari uroka wina jeans na ringi uma taoni kiurugari giuke kiumbane uguo gwithwa ma ugikire ka G-string ya nigetha gathiga guthwaga ati andu othe moe G-string ni ndui kuma ni wika G-string kai ndura kuningire kenja ino ni kana ironi na sirio goko wika ndaine ya nguo na kiria na ni turi uhoro wayo G-string aya sawa so yeast infection ni itumaga riu hena uririkane riu ndirakwira haha murango-ini iwe riaga haha murango-ini wa njira yoci haha hari ungiona na maitho maku riu thiini na ku thiini kwi iria twagwetire muthenya uria etagwo bacterial vaginitis oria tamukagwo BV riu ku thiini kwina bacteria ingi na cio no cithogothwo ni hindi yo hena ndu muthuri athie ku have sex nake aingirari akauma na makumburu meho kana akaruta discharge yaku ndibati gukorwo e makumburu sticky ni sawa ri once in a while no he makumburu mangi maumaga ma white pure white kana ma cream na ni manungaga ru muthu no athi kuingira ku akiumare ukakoima gukinungaga tondu ru yo infection ndiri haha turona ina hau thiini na riu ni ingira na kuwa mikora na ni amithogotha at the same time o ku thiini ni kugia kindu gitagwo PID pelvic inflammatory disease na kuthini wako ni gusunukite kana ni kurasuno ni kuingirwo
Rĩngĩ nĩ bacteria. Ũkarakara. Nĩ bacteria icio cirĩte mũno. Kana mũndũ ina dry spell. Asa mundu na dry spell ndagiaga PID no ige mundu wothe gutiri mundu utangigia. Okay. So bacteria icio ciathiĩ na kuthini cikaigua nĩ tucogothirwo na no cithogothwo nĩ kindu giothe. Do you know bacteria icio cia yeast na ki cicogothagwo nĩ cukari? Ungimenyera kuriaga irio cina cukari cicaragia kindu gia kuria. Koguo cianjagia kuria haria cireciria hena cukari. Koguo tata wa murio. Koguo na bacteria nĩ njugi. Ciana cio higa mũndũ. Ndagĩthiĩ kũrĩa tũtũraga gũtũthũkĩria. Ngimenya manyama infection ira cigiaga atumia tutingitheka no tutigũtheka tikuthekerera no ni any decirio ũguo ati istio ye ungimehe junk food no mehe irio cina macukari niguo iri hotaga kuria wega. Koguo no wike uria wothe ukocoke turi uriaga irio njuru ni kuona kindu gia kuria. So you be careful about that. So munungo uyu uri umaga riu mwiri ugikwira ai kwena undu tarathi wega. So ngikaigua mutumia akinunga munungo tari wa kawaida ukamenya ni thiini kwena thina kana nja. Akone nja ni ekumenya to ni guwa mwithwa na ni eguthia rore gicida ugiria atumia makaroraga gicicio-ini. Timitugo ya gutinda maki ati ndungirora vagina na ni yaku ukamirorera ukamiadmire kamihutia ukarora kuhutia tigana kuona ukorio ni happy vagina urahaka kuhutia tigira uri urenda kuhutia uri ungihutia. So riu undu tocio haya kwi angi nao mangithie magie rege infection ni tondu wa kuhuthira kwina ria menjaga kwi mundu ni afatie kwenjo kuringanaga na itua ria mundu. Kwina andu matendaga kwenjwo, kwina andu partner wake ndendaga enjwo, kwina ngirajiria ati muthuri wake aramwirire wone njaa ati ni athecagwo ni tutigaraga ndiui matikeje kiria Jordan Mariere mejane na kanjui yo giteba kai kai ni mejane Jordan. Aya riu kwi andu mendaga kwenja na kanyui, kwi angi menjaga na magathi, kwi andu mekaga waxing, kwi ungi utenjaga which is still okay ni urenda kuigua. So kwi andu ungikora riri ni wagia infection ni tondu ringi rahuthirie kanyui gatarari gatherukie you twatigire gutherukia but no kukare na ka infection kana kindu ta kiu. Number 2 kwi andu magia infection yo yariri wona wenja ri of course na Athuri no onaga haha menjo kwi aria menjagwo akagia mathundo rero muona uguo ni tondu hair follicles njuire icio ci hau cigakura uria gutagiriire akagia na mathundo akagia na bumps mairu na mamwe makagia mahira ukaigua ruo. So riu kwenja ni gukoragwo na controversy ya riri ni nyenjaga ngagia mathundo macio what do I do na kugia mathundo na oria ngothi no ya muthuri igiaga nake kahana uguo. So what you do riu ni advice ya mundu uria wenjaga angĩkorwo nĩ wenjaga na nĩ ũgĩaga bump icio na nĩ wendete kwenja no kũrigũriga ũgwĩka atĩa rĩ, the first thing you do ũhũthĩre hygienic, ũhũthĩre kanyũi keru kana kega. Number 2 ũgĩthiĩ inyuĩ kana magũre macini ya kwenja menja nage aya sawa ũrĩa mũkwenda. Number 2 inyuĩ Athuri mũngĩthiĩ kĩnyũthi mwĩkagwo atĩa mwarĩkia kwenjwo okaga na gataurũ kahiũ nĩ ũramenya gakoragwo gaki wona wahutio ũguo njuĩrĩ ĩrĩa ĩngĩrakũrire ũru nĩ tiga gũkũra ũru igakũra wega. So wona warikia kwenja uga press na gatauru kahiu uguo nigetha njuiri yo ndikae gukura uru uhingure pores icio kuria kurahinganite. Number 2 uhake aftershave. Ona Athuri mwathi mwarikia kwenja ni muhaka gwa aftershave agikiaka detoka na aya riu aftershave spirit de ukirarako mwigue muriga nebafu riu ndi na aftershave njega muno itagwo happy vagina. Happy vagina uria ndimithondekete ri ni guguteithia nginya tambe igurira nunga wega kanuga riri blue gum blue gum ni karanunga wega. So happy vagina ngihaka hau arikia kwenja it is an aftershave tu tareka nyama wahota gutuma swirwo kahariere mone guthi na mbere na gushoot. So aftershave ya mbere ngihuthira nino
kwina aria magicaguraga kuhuthira antiseptics ingi di mundu kuringana no ni ino ni advice ga mundu no hake aftershave koguo ne ndahe advice mundu wenjaga ena mathundo na ndaramenye gwikatia wona wariki kwenja press na katauro kahiu and then haya aingi nao maranjira atiriri ni ndenja ni ndeka uguo no ni njiririire kiga gakwa ni kiirushi na ngimaka kwira ciero-ini guku gatagati ni tondu wa rugari kana ni tondu wa kiria ni mairire so ngoragwo na tumaguta twitagwo sweet orange oil na ndakwirire oguo hakaga ngothi ino ri ona ngothi ino ikibatie kurorwo so ino ni ati yako happy vagina no hake hau enjana na nginya kuria lips ini hake lips ini wega bora ndugathi guikia cia gusaine uguo gusaine sainithio uguo so na weno ni aguteithia ugatiga kuirira and this is in its natural state ino nayo ni ya icungwa tuthondeka kuma kwi makoro ma macungwa we nawe ma aka no ndihake ini akiri maguta tanungira maraginunga icungwa ni icungwa ria fiu yes so ukahaka ka sweet orange na no tukihake nginya kindu kiria ire gitwo rose water so datariria mutumia riri urenda ku maintain munungo healthy na mwega Angikorwo wina yeast infection niyo tuga ni ya gwithwa na kununga tugire unywe mai tugire urore thurwa riri urekira akoni ugikagira bitie ndothe magikagira thurwa riri mundu wikara urekwa dukane yake othe igwa kuhinga kana kuhingura it is their problem haya mundu acoke tugire ru hathurwa riri wikire thurwa ria cotton kana koni ya nylon wikire cotton desiria show yo ni ya riri how to show imutwekite ya dataririe iyo ya UTI na yeast infection so you can go there uthi wirorere ringi ru ukirite wega haya nake ucio wina yeast infection they reduce antibiotics na gikonda ri undu angihota taru for example mundu nyua dawa cia HIV AIDS dawa cia diabetes dawa cia hypertension mutumia urathie through menopause unfortunately I don't munene agika kugo yeast infection ni ikarage giukaga the best thing you can do happy vagina ukahakaga happy vagina ukanywa mai ukarora through there is nothing much you know uka maintain hygiene happy vagina ni teithagia ku keep away the bacteria na happy vagina wega wayo ginya no hake na guku njira ya kioro ino the anal area tondu ndakwirwo nayo ni bacteria yo yes mundu tuiga mundu fatie maranunga ri megwikate because arumigire maraiga ate ni ndaingira muthuri wako mutumia wakwa ri kuna kamunungo koroima hau acio no atumia megwikate horo wa probiotics ni kindu kigagatie kindu ngihuthira nigetha giteithie ku balance bacteria mutumia ungerokire kuri nie ena thina ungi wa mahuha na ndiramuhe probiotics mahuha marathina ko mahuha betagwo boils riu maratinda makigia na kuu ngai hihinye ihuha Giaku gari sabido ni mama paka ngije ngai yo atirega tirega menye na riru so ihuha ri korwo ri bacteria icio cikigeria gwaku bacteria icio juice kicaria kindu kundu cirenda kumira riu no ri handu hothe riu ringi menyera gukaga njira-ini yaku ni ri ukaga kwi andu magiaga ihuha njira-ini ya kioro and it's very normal so ngikuhe probiotics wagirwo ni kunywa cia ku balance bacteria ciaku tondu ririkana wa balance bacteria ciaku kuna ndona balance cia nda uraruta wira wa noti na hau niho andu ingi maratera ikinya so tukoragwo na probiotic itagwo kombucha ni uge ona ngikona munungo cio muru na ni urethwa nake unywe sufa ithatu njira mundu sufa ithatu cia kombucha woe happy vagina we hakage no nywe mai you will get answers ni ugutiga gukorwo na thina ucio probiotics ingi well kwina cio not strong enough but ungimenyera kunyuaga kayogati maziwa mala muratina busa ndicho ciothe ni probiotic kuo no ciguteithie no ndukagithie wire muthuri gehe nyina kamwe hari gukaruma indo ni kamuratina ni munungo wana gukukia ndarathondeka acha dio but it's a probiotic surumwaga tu indo icio but the best is kombucha ni wikoragwo njega so uguo niguo angika nywe mai pee before and after sex anywe mai before and after sex thie fata munini arikia kuona nake kimwiri anywe kombucha na ahaka maguta ma happy vagina na ki maintain
you know, hygiene njega. Now it bring us to kiuria kia riri watutarire waturatiri horo wigi bacteria kwina bacteria iria cibati uko ciikanua ringi cibati uko na kuria kungi you know andu aria nao mathia hinde mono na kimwiriri ni aratwara urimi hari uguo hari akiria vagina urikane kanua gaku kena ona tutana guthwa na rurimi wadirikania andu reke tutanathi kwa guthwa rurimi hena andu 3 4 5 6 10 na kindu manyandikire message makanjira ati mahuthagira mata kwaga kuma I mean kwaga gutendera mata maku mena bacteria makiria ma 100 so waruta matari wahaka kuria wathi kuharurukia ku urathi kuhaka mataniki ndue maguta maya nduhake mwarimu mata maku me bacteria nyingi muno so twambiririe hau Angikorwo gutiratendera tigana na mata to bacteria we gutura ikugiga vaisirini well gukuringana na ndaugire atiriri kauti koru no gatiri utendero no gutikiri uke maguta makoruga handu ha mata tondu mata ni mena bacteria gagatu ngega thabuni we nawe ni uguthukia maya maguta ndirakuhe maya maguta hena mamagana matatu na no ukire mona ni ukwa kotoni tunini tumeno tendero no kanini na mwaka ino rima ni makuhaka maya nitauga ni makweruhia guku kuirire rima ni macio ngihuthi mata ni ndakania mwiroreri witu ona the same way rurimi ni rwega uri urenda guthie gwikora no ambe ukinye magego macio maku ambe utheratherie bacteria so bacteria so ni nyingi muno yes ambe ukumuthe wega yani are ure ndume kwenda ku enjoy no makoro maria theru again kindu gya gatatu ingiariganirwo muthuri ucio ni arithi kuhutia na moko kana na we ni kuhutia na moko macio mena giko of course bacteria no ikurakara so turauga atiriri just before sex andu othe methambe moko methambe magego ni horo wotheru nigetha tuhote ku maintain maundu maya moko macio mena giko kanua kena giko so kinya kanua if ni uramenya ni urenda kuruhuthira rumiro waku handu ri ndwambe ukinye kanua yes ini twarikia oro ni ukuhahuraga muno maka ine mundu we wako these are manu mathina maria andu marako makigera literally na makarigwo me no kumatari nigetha yes na ndira hope nda no iga thuri tukanungira i yes kayugiki wenda kujira no ndakuria njira nyamu imwe Twitter utari wone nungagira inungagira ciothe ona thi tukiri nyamu yes kabo kaharuruka ugikena ni ukuigua wega yes ngai akiumbite munungo ucio kinunga wega tigari wikorirwe thukitio ri I mean ngai umbite munungo ucio kinunga wega na watumia nao matige kuhuthira nyamu icio marageri guikia na kuthini guthondekerera Angikorwo ti probiotic uranyua Angikorwo ti happy vagina urahaka iguru Angikorwo ti mayo uranyua tigana na ndeto icio ingi nigetha munungo korwo wi natural your vagina ifati uko na smell very sweet na kobito ga ku attract mudurume that is how it is created na ona hidio wina ovulation kanugaga wega na ni kanyoroku yes ugohoro gufundithagia maundu maingi muno mwiroreri witu ni thengio muno ni twari uhoro wa vagina ifati kunuga atia ifati kuigwa tena ni twaritie na ni tukwaria na ni turakena ni ugo muratwariria ni tondu ni muratuma tumenye ati ni turaruta wira mwega kwina o mateithikite kwina o maratondekira magatwira thengio kwina o maracaria njira twi haha nigetha tukuonie njira ungienda kuria kiuria ndukahurire thimu ndaguthaitha ndukahurire thimu tondu ngoragwo rimwe ndi busy ndiramiona hakuhi na nie na ndingihota gucokia thimu cianyu ciothe so kiria njikaga no nyandikire message no nyandikira message Angikorwo ni nguhota guteithia no ndirikara thi kahinda kamwe ka muthenya na ngucokerie message icio akon ni ndugubatara guteithio ndutaga wira na team well trained hena Betty hena Lucy na ni guku ni meguguteithia at the same time Angikorwo fiu no muhaka warie na nie na nduri na otherwise no book appointment na nigetha twaranirie na thimu tondu njikaga kindu gitagwo scheduled calls tuga schedule tukera na muthenya wa gatatu between the 7 na 8 niguo tukaria nigetha riri hote ku balance na gukorwo na sanity ona ni mwene ni njigua ni nginya handu mutwe wako kaigwa to kuguruka so nyandikira message 0711621563 kejokere na beo 071162
1563 ndetĩkia atĩ Google wakarajania kũmĩandĩka haha thĩinĩ wa description nigetha ona arĩa matindaga magĩturia na mbeo rĩngĩ na nĩmerorera makamĩona hau thĩ. At the same time harĩa YouTube njĩtagwo Carol your health coach. Thengiũ mũno nĩ gũ-subscribe na ndĩrakũria ũthiĩ na mbere na gũ-subscribe na wĩthe arata aku ma-subscribe. Ũngĩenda gũkĩnjĩta kanitha-inĩ kwanyu kĩama tũke twaranĩrie maũndũ maya na mbeo no yo kũhũra na nigetha tũhote kwaranĩria na gũteithania. Thengiũ mũno tuikare kiiga gitu gĩkenu. Happy vagina ihaha nigetha tũteithie na wona gĩakena na ithuĩ tũikara tũrĩ akenu. Ikara itheki ndikwĩrwo gaka kabisa ikara ithekete. Kaja gĩkĩtio. Aigĩte karibu sana nyumbani. Thank you so much turakena mũno nĩ tondũ wa ũguo na twĩra mafans maitũ mwĩtĩkĩre gũtũ sponsor. Tũthiĩ kũndũ ta America, tũthiĩ kũndũ ta Mombasa nigetha tũkorwo tũgĩthiĩ kũndũ ngũrani nigetha tũhote gũkorwo tũgĩgũtungatĩra na njĩra yerekeire. Asante sana. Gaka nĩ ngũikia mũhuko. Kuua. Asante. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria na ndete waigua nĩ happy vagina na nĩ happy man. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũthiĩte na mbere na gũtũ support na tũgacokeria ngatho cia mwanya andũ aingĩ mana marakorwo magĩ support Carol your health coach gũ-subscribe. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Ndĩrakwĩra woya twĩna campaign twĩnayo, woya thimũ ya mũndũ ũkoya thimũ ũga-subscribe ũngĩhoro mũthenya wakorwo ũgĩ-subscribe andũ 5 gũthwa kahinda gatarĩ kũnene we are hitting 100. Carol arahiti 100. Ithuothe tũrathiĩ tũtwanĩte twĩ hamwe tũrĩ ithuothe nigetha gũtigana tũgũkinyĩra na njĩra yerekeire. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwarĩria na gũthiĩ na mbere na gũtũkinyĩra. Ũngĩenda kwanina niĩ gwaka MC Facebook, Twitter, Instagram na uko YouTube. Namba yako ya thimũ nĩ 0710281552. Tũthiĩ na mbere gũtũkĩrĩria na conversation ĩno ĩthiĩ na mbere gũkorwo ĩgĩkora na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na ithuĩ tũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkũnyitĩrĩra. Ngai akũrathime na wĩke wega na hĩndĩ ĩngĩ tũgakorwo tũgana nawe nĩ tũgakena mũno na tũgũcokerie ngatho cia mwanya. Asante.